nyitanira na captain wa timu ya Menengai Oilers aria nio avotani aitena rivetoku atwire uria mathako maya ma Embu Sevens makorete makimathetherera ota athaki. Labda unaweza karibia hapo utambie Jean. Njata ya timu ya mufira wa maguru ya Fortune ni thiete na mbere na gucangarara thutha wa kuiyukia uhotani wa bao imwe gwa kifogo igithimia na hinya na Coastal League ya Division 2 toria mundu gwitwo Boni Thuku aratarĩria. Negucanĩrie guthakagirwo kiharo-inĩ kia General Kasim mwena wa Gicugu kuria timu ino iyukirie uhotani ũyũ na gukinyeria point 44. Peter Mũrĩithi uria niwe mũrũgamĩrĩri munene wa timu ino akiuga ati leo matigetio hanini kuingira ligi nene ya Kenya Premier League kuona ati methukia marona timu ile itigarete itinge matoria. Pointi cia tutoya ri ni cia tucukuma mbere. Kwoguo emu itu ni kuthaka KPL na emu itu ni athaki makirinyaga kuona talent. Irabwira nene FC na Gor Mahia ri tukithaka nacio ri na makochi ara manene ni mekona kuna junior players thini wa Kirinyaga mangibata kuthaka mubi na matwere na bingoni tukubata ku negotiate na nyama sponsor na kungikinyanira ati timu ino ne gukorwo ikiyukia uhotani ligi-ini ino gugukorwo ri undu wa mwanya na gitio kurio kuona ati kimera kiu kingi ni maremereirwo ati kingai witu ri ura turathire Kithumo ituke na pointi twetereza banokeba no cio na kone tuburagira kogo na kuno tukabo kogo riba uturi gutigucoka thutha na bingwe ngite thutha twacokire ni kwendwa twendirwe mwena-ini wake coaches wa timu ya Coastal Zero Hussein Mohamed nake niacokaite muthako uyu akiuga ati nduma na waragania. Tumekuja game hapa tumeduzu 1-0 lakini mimi ningependelea kusema upande wa officiating iko poor sana. Very poor officiating. Very poor officiating. So hata mpira inakuwa ngumu kucheza. Referee wanaangalia tu pande moja. So ndio ndio tunazungumzia. Augete ati ndanakenio ni muthako uyu kuona ati ni mahorirwo bao imwe guku akiuga ati kibarua kiao kinene gucaria manyiti mbaru niguo kumahe mayo mamu guthaka mufira wa gikiro kia iguru. NSL division ya NSL tuacheza NSL na Mombasa next game tuenda Vihiga. So tutaendelea tu kucheza. Kitu inatusumbua ni wadhamini. Ndio kitu tunakosa kubwa, ndio changamoto kubwa. Hatuna mdhamini, so ni team tunategemea michango na donation kutoka watu. Handu-ini ha Inooro TV iharo-ini njitagwo Boni wa Thuku. Na cio timu cia Gor Mahia na AFC Leopards ni ciumirie draw ya bao imwe kwa ũmwe mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa ĩnanagio Mashemeji Derby ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ gatagatĩ-inĩ ka makũmi ma eroreri arĩa megũkinyĩtie kĩharo-inĩ kwĩrorera mbĩtĩka ĩno. Mbĩtĩka-inĩ ĩngĩ ya ligi gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgwetereirwo na njĩra nene, Tusker ĩhũrire Kakamega Homeboys bao 2-1. Haya, ngucanio ya Mashemeji Derby niyo tukurikia nayo mohoro maitu no ndina turongori ndumĩrĩri cigana na gũtuĩka ndero mathaa mathiĩte mũno muthi ari muthenya wa gũkũngũĩra mutumia wĩtĩtwo maitũ kana mami. Mama Winnie ari mwena wa Gĩtarũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũirĩtu twake tũgwĩtwo Winnie Koina Sharon turamwendithĩria mĩaka mĩingĩ thĩ ĩno nĩ wĩra ũrĩa mwega amarutĩire. Haya,
ucio ngene mundu gwitwo Julie ari mwana wa Zimmerman na kiaruga ni arendithiria mamu wao Margaret wa Boy Kariuki kana nyina wa Mwangi Happy Mother's Day ari mwana wa Karau kuria mwana wa Tumaini. Haya na koka ile tugegwitwo Magi karendithiria Susan mamu wao Susan Githiji ari mwana wa Thugunui na sister yake ukeneta Esther Koge nimarine nyingi muno makiri ngihota kurongora ciothe reke ndore mwena wa Facebook tuona kana tukurongora cigana ona tukirikiria. Haya mundu gitwa Nyamo John Maina arauga Happy Mother's Day kuri atumia othe. Haya Kamerina kiarendithiria mamu wao na mutumia wake Mama Brian muthenya mwega wa Happy Mother's Day ona gutuika watigia mathaa maigana ona ukinya muthia. Ann Kadeya Happy Mother's Day kuri mami wao Monica Gathoni Kamau ari kuria mwena wa Deya. Mundu gwetwo kadaitagwo Kareithi itagwo Kareithi Julius arendithirie mamu wao Sara Gitonga na mutumia wake Lydia Mojiro Happy Mother's Day. Haya ndumirire nyingi muno makiria tulikiene na ya muthia ya mundu gwetwo Susan wa Jogo na kiaruga arendithiria mami wao Mama wa Jogo Happy Mother's Day ni ekirite ginya bisha yake koguo tukamukungwira na tukakungwira atumia othe dige kungwira acia ngina ni njae gukungwira mami wito etagwo Irene Jerry Mushoki ngaro cia mwanya niko nginya haha nginyete ona nie tuli hamwe na aria tugiciaranirwo nao gia no tuko mwega no tukinye muthia mohoro maitu mai noro hwaine makiririmbe njitagwo Muriuki wa Mushoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya ciiko. Ndaguthaitha ndukanacokere maundu macio waiga ati family ya mehera niega riganirwo ni maria mekikite kitu kirehaga ngurani thiine wa nguku tugaga ni jinsi akoro ni layers yumpito ya kurekia matumbe maingi urenda kunjira ni ukuwe kana nini nguikania nie ni nduite itua nduite na ngoro ati Purita ndegũkũikĩra. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up